na uyure tiguo tukwaria rwa nigetha tuhe mheshimiwa muthenya wake tondu muthi okire kurehe maendeleo na tondu ni turaga guku na inyue oigi mheshimiwa ni njui maundu ni maingi na mangi membere yao ni wa mbere njokie ngatho ni mwatuheire kanyaga kumutungata o harira mukirire mukihe kanyaga kumucagura mukijagura ndi mutungatage uhoro ucio ni njokagiria Ngai ngatho na ngutura njokagia ngatho miaka yakwa yothe tondu uguo mwanjikire ni mwekire wega Ngai amurathime wakere maundu maria mwekire ni maratuma tuke maundu mangi matari mekwo kuma rira Gatuli itu yambiriirie. Number 1 ungiathire kuria Gakurwe thoko-ini andu matura marangaga ndoro niguo kana tigwa andu a Ngai itigutie na kabrusi riu kabrusi umerami wakinyanga kabrusi gutire kuranga ndoro ona hanini. Wakeri hutie horo wa maundu ma meigi guku marathi na mbere kwi mathoko ta kuria Gakurwe turekera kabrusi na mangi matiganite guku ni morona magithi na mbere no twende kumuhoya muthi na mbere gutunyitirira to no twende gucenjia mbica ya Gatuli uguo tukaruta president in future itura rigako ririega nigetha ndathi handu ngerago nyumite Gatuli ya maendere handu ha Gatuli gaki tondu riu he tundu twirangao ni angwe wa Karanja na guku guo uyu riu twathi na kuu magatiga kunjira Gatuli korogi mako Gatuli ka maendere ati Gatuli ino i haha mheshimiwa ni ateithĩtie tukagia na college hakuhĩ gũtuĩka university maundu macio maroneka ni maratuma tugacokeria Ngai ngatho kau kangi hutie ga githomo tukire maundu ma githomo kuma rĩrĩa twaingĩrire gĩtĩ tutanaingĩra mbere arĩa marĩ kuo mbere itu Gatuli ng'ima basarĩ ya MCA yaheagwo andũ 25 peke yake 25 twaingira tukirumirira makinya ma mheshimiwa Ndindi Nyoro tha guku gwitu Gatuli mwana wothe ukoragwo day school tumuheaga basari wothe tutagucagura gitonga kana muthi niguo kana tigwa andu a Ngai ni horo wa ma tha ici mheshimiwa Ndindi Nyoro atigie 500 maria aratigitie tondu githomo arakinyihirie Ngai ma kiranyiha biu muhurari karuhi tondu ai 500 tu o 5 riu amutigirie 500 na ni tha isturaria kwa hinya wa Ngai 500 ma term 2 na term 3 already me thukuru ni tumuriheire koguo iyo ni njira ya gutigira muciari kawira o kamwe tu gakuringaringa mwana waku nigetha athome ahituke na kumwethera gya kuria hau ni hega ni mukuremo ni uguo kweli mutikareke thukuru ciakwo andu maheo basari no hindi ya kigeranio andu makanyita ii twiringaringio na ithuĩ tondu wina jukumu ta muciari tondu mwana ucio angithi wega na maundu make mathi wega ni waku bururi na we mwene eteithie kau kangi ka mwico ngwenda kugweta haria mugeka ni turambĩrĩirie guthomithia andu kothi cia free na thengi muno mwalimu ni kuhea computer tondu gundu kungikoretwo ngithii mathukuru maingi ma day school ciana citu itire na computer kazi na computer turaugirie andu moke meandikithie kothi cia free haria mugeka cia MCA turatangatha kothi ya computer turatangatha kothi ya kindu gitagwo electrical turatangatha kothi ya plumbing na tiling turatangatha kothi ya painting na kothi ya hair dressing na beauty na muthenya wa mbere tu arutwo guka aria mokire guthoma kothi mokire arutwo makiria 500 computer ika nigetha nyonie mwalimu ubata wa guthomithia computer high school ika ina andu makiria 150 haria mugeka marathoma hatari mari computer tu kwa mheshimiwa ni no ngwihoe haria mugeka arutwo ni maingihite nderingaringa ndahotire kugura computer nini muno angithie uguo na kumia na mano yongerereke tonju maundu make no maingi atuongerere computer no tuhote guthomithia ciana ingi nyingi na mheshimiwa dream ile yari ya Kasongo ni Kasongo inyo ni mumui augite akahingura internet hub o handu o wadi ni moigite uguo inyui ni muri muona yake guku riu turambiriirie itu haria mugeka thaici ungithi haria mugeka mheshimiwa ginya atumia hena kindu kiretwo public internet hub kuu ni kuga atiriri we ona no wingire hau witie computer susu uhinye email yaku wike maundu maku ucoke uinuke utekuriha ona ndururu ciana citura cie college university mahinga ni makona thina muingi muno wika assignment magakona marenda kuhuthira internet matire na mbeca angiumagara kuma Gakurwe athi haria mugeka polytechnic ati hingagwo mirango na hatire hingagwo arikia gathi na laptop yake gaikara hau thi akaruta wira wa guthoma gwika assignment atekuriha ona ndururu kiu ni kiroto kia kanti kiega ni kiega kanti kiega riu twahenio na kuria ri tugeciria tugwika na guku gwitu kana toguo o tugietereire kana tiguo kiu kau kangi nako tureka ni maundu ma guku gwitu megi number 1 mai gwiraga mheshimiwa Ndindi Nyoro twi haria twina kaundu tureciria na mutu support na bona chief haho tu support twarie na ndawa ya Gakurwe
tondu kwina ndo matura maingi no tukwambia na gakurwe tondu guhena gakurwe haha uthiga itheri uthiga thuki-ini mai maumite na gukuru gongo ni horo makana tiguo ni uru muno mai makinyua na gukianda andu gakura matekunyua niguo kana tiguo riu ndira kumwira atiriri turokire turetha matura maria matari na mai ti maingi turaheo rimwe ri haha bwana Kahungu turaikurukia miberethi na kirenge uguo kuranyuo mai tura tunyitane na inyu atiriri twina miberethi ya connectera andu mai micii koguo mundu uricokaga kuonekana mutungi gakurwe agatwaro gwa cibu niguo kana tiguo agatwaro gwa ci tondu mai ko mai mahitukire hau ri urarega kuriha niki maingire gwaku na bei icio cirihaga ni cia miberethi ni cia connection na deposit hau ni muguteithia wira ucio nigetha gakure koro ya mbere gutongoria guthi na mbere na wika maundu macio mange nie ndikwenda kwaria maundu maingi tondu turana inyui na ndikwenda mbura yure no ni kwenda kumura hena gathina gatigarite kanini ni njui barabara imwe ti njega thutha wa mbura barabara ti njega kana tiguo andu aitu ona tugithiaga Singapore barabara tiki ugithi nginya kwenda kurweta gathairo gutiraringika kianda giki na hamukuru ina ha mai kwaura gutiraringika no wambe ucokerie Ngai ngatho ati we wi muoyo ndunakuo ni mai ni horo wa mocio ucokerie Ngai ngatho nyumba yaku ndina guithio ni mai o undu ni uhanikaga na ni tukung'ang'ana mwatuhe kahinda o kahora na to make sure twathondeka maundu macio matigarite ni ndikwenda kwaria maundu maingi no njire ciana kindu kimwe leo wewe uko hapa hii ni Gakurwe ambayo mko day school tofauti yako na yule mwanafunzi yako Murang'a high school ni distance peke yake alimu ya mwena oguku ni mathomithitie ma engineer ni macetaga igeranio ni makaga igeranio so make your parents proud mutie bidii ndio kesho mkuwe ma engineer hau ni hega tamaka kwa hinya wa Ngai mugatuika nginya madagitari inyui kwa hinya wa Ngai inyui mugatuika alimu kwa hinya wa Ngai mugatuika nginya borithi kwa hinya wa Ngai mugatuika jeshi na madagitari sasa mtie bidii mimi nilisomea day school ndathomera day school nursery day school primary day school secondary ndahitukire tondetire ndekirire kio mwikire kio na mugie na discipline njega Ngai nake amurathime kamwisho mweshimwa andu amara gutisa nduga makio niyo ici ni thigari njiga ndurabatara nginya security yuka guku kana ni arabatara ithuĩ mweshimwa tariu tondu bangite guka rucio mangiuga ati me ukugiria guka tukameterera haria Murang'a niguo kana tiguo andu a Ngai mwana wanyu no ahutio no mwitikiria ahutio ithe mutire kuo mwina ciana migongo koguo bara ya mbere ni mahoya tuhoere mwana witu to no twende kuona gaturi haha tu gatunguru haha uguo gukiuma president wa bururi wa Kenya tondu Ngai ni amukinyitie hau na akamuhe uge muigani muhurire ikaru hikega wa muico njire andu acio maragiria mheshimiwa itu arehe maendeleo mbeca cia bururi igago cigananiirie we waremo no gwaka ofisi ya ACC kana ya cibu kwanyu thaka biu hana ofisi ya America tiga weirwo na andu agaturi magikirwo kana andu akiharu we waremo ni kuthira CDF yaku tiga kwigwatia ati hindi ria ri chairman ni rio aoire maundu maya areka thaici ti chairman wa budget arameka mujumbe wa kawaida ni undu wa hinya wa Ngai na tukamwira kindu kimwe tuigua mugithiana ku mukiuga ati ni fire si muigua mukiuga ni fire si lakini sasa naona mnatuchoma tunachomeka hatuchomeki tugiaka ofisi ri ya cibu ri kana ya thukuru teno ri magirie ofisi ye hinguro ri tunachomeka hatuchomi si wanatuchoma kwa hivyo turenda tumere ithuĩ ni turoya maendeleo mothe moke guku gwitu na mheshimiwa andu aya no wega kumenya ati marauga harambe nie ngwendaga eiguire thank you ni kwa hinya wa Ngai murathimo ni Ngai na twi hamwe uguo murauga Ngai amurathime ni tumwendete muno asanteni sana hurira igogo wa karanja karuhikega asante sana thank you tore mheshimiwa wanyu rohe wega kage twina aruto a thukuru marenda gutu presentera rwimbo mwalimu hau uguo ni uramahengisha hanini uguo karibuni sana wanafunzi tunakimbia sana mnataka microphone hapo sawa We are very happy tam. Everybody here in this special day. We are very happy tam.